Nĩtũrauga nĩ wega makĩria na nĩngwenda kwĩra ngina yuthi acio angĩ mena kũu nja, gaka nĩ Kenya kega na mũndũ wothe angĩona kanya ta gaka ndakareke korere. Wona handũ ũngĩhota gũthoma ũgathiĩ ũkoya opportunity ona ũgathoma. Na maũndũ marĩa twathoma gũkũ nĩ mega, maũndũ na kũnyita kamera, maũndũ na kwandĩka ta rũgano. Kũu nja nĩ kwĩna yuthi ingĩ mũno mena ng'ano ciao no matiramenya ũrĩa mangĩhota gũciandĩka. Nĩngũmũria mũhote gũka tũnyitane hamwe, mũndũ ũraigua no athiĩ athondeke gĩbindi, mũndũ ũraigua no act handũ, mũke mũnyitane na ithuĩ na ũgĩ ũrĩa twĩnaguo nĩ tũgũshare na inyuĩ. Mbĩrĩirie kuma Monday nginyagia ũmũthĩ rĩrĩa twaheo certificates. It has been a good process. Tukoretwo tũgĩthoma wega. Tũrĩ ta youth othe nĩ tũrabanga kũruta some films iria already twambĩtie, tondũ tarĩu twĩna film tũrambĩrĩirie twĩ haha tũkĩthomithio. Kĩrĩa ta film ĩmwe tũrarutire ya bedsitter, the one of the actors. So we are really happy that I may consider youths wa THIKA to promote in this way. At least now we have certificates, we have learned something. For those people who wanajua kitu, sasa wanajua something to do with film, and we are really happy that we are ready to do something for THIKA. The next thing sasa ni THIKA to produce our own movies. Na nĩtũreciria THIKA nĩyo ĩkwanjia maũndũ maya ma thenema cia kwĩrorerwo mũno makĩria. Andũ rĩu matigũcoka kũrora wa Nigeria, andũ magũcoka kwĩrorera thenema cia Gĩkũyũ na gĩthiomi rwa Gĩkũyũ, kana thenema cia Gĩthweri na rũthiomi rwa Gĩthweri, ona kana cia Gĩthũngũ, no ikorwo nĩ thenema ithondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Nĩ tũgũthondeka studio itũ gũkũ THIKA nĩguo anake aya na airĩtu menda gũthondeka thenema, kĩndũ gĩgwĩtwo mĩhũthĩrĩre kana cost ya gũthondeka thenema ĩyo tũrenda ĩthiĩ thĩ makĩria o ũrĩa kwahoteka. Tondũ rĩu mangĩkorwo twĩna studio gũkũ nĩ tũkũhota kũhũthĩra indo iria citũ na zina rĩ tũkĩrĩ nacio, ũguo thenema no ĩgĩe raithi mũno makĩria, tondũ no gwetha tũndũ tũngĩ tũnini haha, gwetha ngari, gwetha kĩ tũndũ twa mũthemba ũcio, no nĩ tũgũkorwo twĩna indo iria basic thĩinĩ wa constituency ĩno itũ ya THIKA. In fact atongoria arĩa twĩnao Kenya, angĩkorwo nĩ mũkwenda gũteithia bũrũri ũyũ, ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũteithia bũrũri ũyũ, na bũrũri ũyũ ũngĩenda gũteithia biũ no twanjirie na youth, tondũ youth right now nĩ aingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na nĩo most active. Ũguo tũngĩma engage na maũndũ marĩa productive, ũmenye bũrũri ũyũ nĩ wathiĩ na mbere. Na ũrĩa tũrauga atĩ rĩu youth nĩ marahũthĩrwo nĩ ateti na njĩra itarĩ njega, na anake aya othe na airĩtu aya megũkũ ona matirenda ũndũ ũngĩ, marenda gũikara magĩthomaga maũndũ marĩa marathomithio nĩ arimũ ao, na marenda gũikara makĩpracticeaga maũndũ marĩa mathomithio. Ũguo anake aya megũkũ youth aya megũkũ matirĩ na thaa cia gũikia mahiga, by the way, matirĩ na thaa cia gũthiĩ kũrumana. Na njuge atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ atongoria nĩ responsibility itũ ya make sure andũ aya nĩ twamanyita wega na twamanyita na maũndũ marĩa magĩrĩire, handũ ha gũthiĩ kũmahũthĩra ũũru na gũikia mahiga na